nawe tureciriria na riria ndaririria ndu kwajwa muthenyo ucio ngimera nyenjanaga na ithenwa ni mamakire muno kuigwa ati uwe janaga na ithenwa na ni muthenyo ucio ni ndarutirira muingi muno tondu ni mwendire guka mamenye nyenjanaga na ithenwa na njiririku na magiuka na makiona na muingi meja nayo makiuga no mariuka rika niguo ya makiguire akoretwo akihuthira ithanwa kugucireria aria ejaga na ona gutuika ti undu woyagirirwo no uthu ni andu amwe ni undu mugeni uraguciriria matangago ni njwiri mahinda kwa mahinda hone ugeciria he ndingi akumuriha ngeciria te no wega thanwa ejigirira kana no no kauga ri no no kamutrazwa no no kinyathi wako na ri na ri itari no no anyenje kwa gundu kagaga wasiwasi. Nilikuwa nasikia ni kitu kuhivi hata inaweza anguka kwa mkono yake iniangukie kwa sikio ile sikio ipite. Lakini nimeona hayako sawa. Si aturio kirio go digiota kuredera hario kire na je kuno ni kaundu ndonire guko gwitu guko ndutagira wira kwari na event. Giona marketing ni nyeta gukoro ngika marketing muno. Giona ruto ni koreto ngita customer na flyers card gukumane ngere Facebook WhatsApp any no kona adoba romano tare oduri angi wa kawaida kumeta kumeja thutha wa kunora ithano riri no fashiriru munene ota machine ingia ba gucigereria utheruini wa mwanya mbere ari rutithetio wira mutuini waku na riri tare mbere kwenjo no ithano wa aingi mane tigira kwenjo namwe magokiriria giti mataini kiririo kwenjo meciririo ithano ringi meka odu wa mbere gwicirio horoto cio muthenyo cio ngijana na ithano ai ni don't e mudu ithano by the way ndire nyitete e mudu angicia ni ndu murure nda kumwika no ngiuga uhoro cio ndikwenda kwicio na hani ga jehe rio ndu cio ukoro ni ndu wa wira utumite ngona ithano ari ndire nyitete uguo uria ugutuma ngie na customer aige akwa jana ithano no ti ndu muru my friend amenitudisa nataka kunyoa na shoka na nikashangaa shoka inanyoa kweli kaniambia weka nitakunyoa na akininyoa nimesikia shoka inanyoa poa sana mudenya wa mbere customer ni majira kogo muno twara kahora na ndwaikrukie hakuwe na gutu agamwa no sawa ganyita gutu ngamweja na gatwaro kahora kuringana na aria magucirirwo ni mwenjere uyu maratarirwo na gutuika ware na guoya gwitikirika uramaguna gukira njira imwe iria mamenyerete cia kwenjo na makirie mwenjereini wa nderu ka experience ka it's a good feeling no iwa ni gathanwa kana itukira ngingo ndira tigatiga ke itukira gwika ndu muru ni gukwenja ugefuteria ndaru ringi ira gutura ndaru ni igituraga rimwe njaga njuri cia thungu taru ido jurisia thoko no ri aga ginya ri akwenja na no ri njaga juri ginya ri taru ithu Africa ni ri njaga Jordan ni ri njaga Fit ni ri njaga Sami Jordan na Beard oja Beard ni njaga muno andu ameda kurira ndiru kuhuruka ati ya na go style ona gutuika ni uthunduri wake we hihi no witikire kwenjo na ithanwa ni undu mwega ukigerio ria mbere indi uri guoya muingi muno makiria rira weciria ati kiria kirakwenja kiria kiri iguru wa mute waku ni ithanwa uwe uri wega undu uria ringika no kuringana na mweji uyu uri arauga ari na experience arauga ni rimuteithiririe muno kugucireria andu aingi ara mokite kwenjwo thini wa dukeno ngiribotera Inoro TV kuma itoraini ria thindigua kaunti ya Kiambu jitagwo Julius Karithi wa munene.